Nĩ ngatho cia mwanya mũno makĩria rũcinĩ rwa ũmũthĩ tabarĩra nĩ arĩ kiuma ngo-inĩ tũrĩ ithaa-inĩ ritũ rĩa mbere ikereka ritũ rĩa kerĩ harĩa tũrathiĩ na mbere kũmũrĩkĩra marĩa marĩ ngathĩti-inĩ na mũthenya wa ũmũthĩ twĩna ngathĩti ya The Daily Nation na ngathĩti ĩno ya The Daily Nation mũthoni-rĩ nguona ta yambĩrĩirie na ũhoro wĩgĩmainie na kĩeha kũrĩa Ngeretha na to Ngeretha tu nĩ mabũrũri mothe tondũ gũkĩririkana Ngeretha nĩo magĩkoragwo kana Queen no arakĩrũgamĩrĩire mabũrũri marĩa metagwo Commonwealth na bũrũri wa Kenya nĩ ũmwe wamo na rĩu ĩragĩtuĩka its end of an era mĩaka 70 maitũ agĩkoretwo akĩrĩ maitũ wa kũrĩa Ngeretha nĩ arahurũkire na thutha wa kuomborezwo matukũ ma thikũ 10 nĩwe ũrakorirwo kĩhurũkio ona rangi wa ngathĩti ya The Daily Nation the first page nĩ igaine gũtuonia atĩ nĩma nĩ end of an era gũcaka ya njamba ĩmwe ĩrakorirwo ĩgĩthikwo tondũ wakorwo kiuga to kũu Ngeretha nĩ mabũrũri mothe kũringana ũrĩa akiugire mana colonize mabũrũri maingĩ koguo tũgakĩona rũgendo rũu rwake rwa mũthia maũndũ marĩa makĩmũrĩkĩtwo ngathĩti-inĩ rũcinĩ rwa ũmũthĩ nĩ mathiko marakĩrĩa na mathiko-rĩ mathiko tũngiuga mararĩ na ũgemu wamo mathiko ma mwanya mũno makĩria nĩ marekinyĩtio nĩ atongoria a mabũrũri aingĩ mũno makĩria arĩ hamwe na president witũ mwerũ president William Ruto nĩ ũkĩmuona hau magĩkĩgeithania na ũrĩa ndĩragĩkwĩra wĩtagwo Jane Marriott mũthenya wa ira makĩrĩ kũrĩa Nairobi mbere ya magĩkĩrĩ kana ĩno nĩ mbica ngwĩciria nĩ mbica ya gatene na nĩ rakĩugirwo na Marriott nake gĩthiĩ na mbere gũkorwo agĩgĩcakaya gĩkuũ kĩa mũndũ gwĩtwo Queen na njĩra nene mũno makĩria president witũ William Ruto ũrĩa wĩ nja wa itoka cia Kenya ĩno nĩ biacara ĩmwe ya iria aragĩthiĩte gũkorwo agĩgĩtabania na ĩrakĩrĩ ya gũkĩhe gĩtĩo kĩa mũthia mũndũ gwĩtwo Queen ũgĩkĩrora thĩinĩ wa karatathi gake hena mbica ng'emu mũno makĩria na ona matihana mathiko rĩhana igongona no rĩhana igongona rĩa kwĩhĩtithio by the way tondũ nĩ gũkorwo gũkĩrĩ na mbirarũ ngwĩciria gũkũ nĩ ũkĩona nĩ gũkiuma gũkĩrĩ kambĩ ciothe ndikĩrĩo magĩkorwo makĩganĩte no ngwĩciria tiganĩte mũno tondũ ndakũria nĩo magĩkorirwo magĩgĩtũbanga na njĩra mwanya mũno makĩria na maũndũ maingĩ tũkoragwo tũgĩkĩora na hena andũ mena nguo ngwĩciria nĩ rangi mũtune ko njahĩtia ũhanaine na nguo cia mbirarũ aitũ gũkũ bũrũri-inĩ ũgakĩona o harĩa hothe mũndũ gwĩtwo president kana mũtongoria wa bũrũri aragera-rĩ nĩ hekĩragwo bendera ũngĩririkana rĩu ta president witũ akĩhĩtithio-rĩ nĩ gwekĩrĩtwo bendera ũngĩrora ona citirĩ cirarutwo na nĩ gũkĩona ona gũkũ kũndũ gwĩtwo Ngeretha noguo kũrahanaga mũthenya wa ira hĩndĩ ĩrĩa akorirwo agĩthikwo-rĩ nĩ wonire kinyagia barabara ĩno akĩhĩtũkĩire Thika Road onayo yahanaga ũguo bendera nĩ gĩtĩo kĩa mũico na ngakĩona rĩu bamĩrĩ yao yothe nĩ marĩkia kũhurũka maciarĩtwo marĩ ana maretaga us four ũkĩrora Queen-rĩ arakorirwo agĩthikwo hakuhĩ na baba wao agĩthikwo tondũ ndĩronirio mwĩrĩ wagĩthiĩ worĩra ithe nĩwe King George 5 na nyina o hamwe nĩ Queen Elizabeth na sister yake Princess Margaret gathĩti rauga meĩtaga as four no rĩu nĩ makorirwo makĩreunitwo in death mũthuri wa Queen Elizabeth erĩga gũkorwo akĩhurũka last year no gathĩti rauga gũtiacakairwo mũno makĩria tondũ hĩndĩ ĩno twarĩ gatagatĩ-inĩ ga kĩng'ũki gĩa COVID-19 no gakĩona maũndũ macio nĩ hĩndĩ ĩrĩa andũ magĩkĩraga mask kũrora social distance na maũndũ macio mothe no nĩ agĩkorirwo agĩkĩigwo handũ toti mathiko gũthika ku nĩ makĩigirwo handũ na ndĩona mwĩrĩ wake-rĩ nĩ ũgĩkorwo ũgĩkĩeherio na nĩgetha makorwo magĩthikwo hamwe nĩguo nĩ ũkĩona nĩ kũrarĩ na igongona rĩa gũkiumio kũrĩa kũndũ gwĩtwo Westminster Abbey nginya kũrĩa aragĩthiaga gũthikwo na aragucirio na gakari ka mwanya mũno makĩria na gakari gaka nĩko getagwo gun carriage na gakari gake mbirarũ ga gũgĩkorwo gagĩkua mĩĩrĩ ya arĩa makĩhurũkĩte na ũkĩona mũthia kahũthĩkĩte mwaka wa 1901 na nĩ gagĩkorwo gakĩgucio ndakwĩra gũkũ gwitũ bũrũri-inĩ wa Kenya tũkĩonaga andũ ta magĩkorwo makĩrĩ anini kana mbirarũ arĩa magĩkorwo makĩrũgamĩte ta pall bearers magĩkorwo makĩrĩ anyinyi mũno makĩria ndigwĩciria nĩ makorwo magĩkinyĩte 10 tiga rĩu ũngĩgĩtara guard of honor kana arĩa magĩkorwo makĩhe gĩtĩo kĩa mũthia nĩ ũkĩona haha nĩ andũ 142 arĩa maragĩtwo junior enlisted sailors na magĩkiumĩte kũrĩa kwa kĩndũ gĩtagwo Royal Navy nĩo maragĩkoretwo magĩkĩmũkua na njĩra ya gũkĩmũgucia na njĩra ya gĩtĩo mũno makĩria na nĩ ũkĩona nĩ igongona rĩrakĩambĩrĩirie hakuhĩ kĩndũ mathaa-inĩ ma thaa 7
mathaa ma gũkũ bũrũri-inĩ witũ wa Kenya kana kĩndũ thaa ithano na maragĩthiĩ hakuhĩ nginya thaa ĩmwe cia hwaĩ-inĩ na nĩ ũkĩona nĩ igongona rĩrakĩgucĩrĩria andũ makĩria ma 2,000 koguo nĩ ũndũ wa mwanya mũno makĩria na tũragĩkĩonio na ũndũ wa mwanya atĩ nginya aikaria kũu nĩ maheagwo kanya nĩ kũririkana ithuĩ nĩtwaheagwo kanya ga gũthiĩ kuona mwĩrĩ wa president ũhurũkĩte gũkũ nĩ aragĩkorwo akĩgerio thĩinĩ wa mĩtaa ĩtiganĩte na nĩkĩo aragĩkĩrutirwo kũrĩa kũndũ gwĩtwo Westminster Abbey nginya na aragĩthiaga gũgĩkomio andũ magĩthiaga na mbere gũkorwo magĩkĩmugĩra ũhoro koguo nĩ igongona rĩrakĩgemete na njĩra ya mwanya na njĩra ya kĩmbirarũ agĩkiugĩrwo ũhoro maitũ ũrĩa ũrakĩrĩ na mĩaka 96 agĩtungatĩte mĩaka 70 ta queen wa kũrĩa Ngeretha. Iyo nĩcio nĩ ũndũ mwega nĩ arakorirwo agĩkũngũĩrwo rĩu mati mathiko ma gũcakaya gwĩciria na nĩkinya gũkũngũĩrwo wathani wake na ũtongoria wake ta queen oro hamwe na gũgĩkinyia mĩaka 96 nĩ mĩaka na kinyagia bashishi ũndũ ũrĩa ũrangucĩrĩirie maitho ndinona mũthigaria na ũmwe mũirũ hao ndĩrageria kuona ka kũrĩ Kamau kana Kipngetich karangio kanini no ndĩrakĩona othe nĩ kuma mwena wa I think the royal family na ngũgĩciria mũno acio matikoragwo magĩkuruhania mũno ũhoro wĩgiĩ rangi mũirũ na ũndũ wa mwanya mũno makĩria na he kaũndũ karangenirie ningĩ nĩronire harĩa arathiaga gũgĩkomio na nĩ no wega tũgwete atĩ nĩ harĩa mũthuri wake akĩigĩtwo atĩ ndambaga gũthikwo agakorwo agĩeterera mũtumia wake mũtumia nĩwe wambaga kũhurũkio arĩwe queen no rĩu king mũthuri wa mũndũ gwĩtwo Queen Elizabeth II ndarathikĩtwo kuma rĩrĩa ahurũkire rĩu arakoretwo mwetereire koguo rĩu maragĩkorirwo magĩthikanĩrio haha nĩ harauga ha disappear rĩgĩkoragwo rĩkĩrĩ igongona kaingĩ na kaingĩ na twana gũkũ bũrũri-inĩ igongona rĩa gũthika president hau nĩ hahithagwo hau hatitindaga hakĩonania ũrĩa procession ya hau ĩgĩthiĩ na mbere na nĩkĩo ũrakĩonire rĩu hau nĩ andũ a mwanya maragĩkuagwo ndakĩonire mũtumia wa King Charles magĩgĩthiĩ na family ĩyo mũrũ wa nyina na mũtumia wake mũndũ gwĩtwo Meghan Markle ũrĩa wakĩrĩ ũmwe wa andũ arĩa magĩkorwo makĩrĩ acting ngwĩciria ko acting na gũkorwo TV-inĩ rĩ no ũgwĩre mũndũ wa mwanya na njĩra ĩyo nĩ ndĩrakĩonire makinya hau rĩ acio nĩo marakuagwo magĩcoka magĩtwarwo na hau rakiuga nĩ disappear nĩ ũndũ wa igongona rĩu rĩngĩ rĩgĩtigagĩrwo family rĩtigĩtinda rĩkĩanĩkĩrwo mũingĩ na twanakĩona ũguo na hĩndĩ ya mathiko ma president witũ wa gatatũ mũndũ gwĩtwo Mwai wa Kĩbakĩ koguo nĩ igongona tũngiuga rĩhanaine hanini na igongona rĩa gũkũ bũrũri-inĩ no ngwĩciria rĩrĩ rĩao rĩ nĩ rĩa mwanya na nĩ igongona tũrakĩonire rĩkĩrĩ inene mũno makĩria marĩ mbere itũ maũndũ-inĩ maingĩ mũno nĩguo na ũgakĩona gũkorwo nĩ ithuĩ ma colonize nĩ gũkiuga kũrĩ tũndũ tũkoragwo tũgĩkobia tũnini no nĩ gũkiuga marĩ mbere mũno makĩria nĩguo na nĩ gũkĩona mũndũ gwĩtwo King Charles rĩu nĩwe mũnene wa mbirarũ ta gũkũ ta rĩu president wa gũkũ tiwe mũnene wa mbirarũ rĩu onake nĩ arekĩrĩte nguo cia kĩmbirarũ na no ũratongoragia no ũragĩtongoria gakari kau ndatwagĩkorwo tũgĩgĩta gun carriage gagũtigĩrĩra atĩ nĩ makĩhe gĩtĩo kĩa mũthia maitũ wao ũrĩa ũragĩkorirwo agĩkĩheo gĩtĩo kĩa mũico mũthenya wa ira ũcio ũguo nĩguo maũndũ marakĩhana kũrĩa Ngeretha tũthiĩ karatathi-inĩ gakana tũtigakĩrĩre tũthiĩ karatathi-inĩ gakana tũkĩmũrĩke rĩrĩ ciĩgĩmanie na bũrũri witũ wa Kenya ngathĩti rauga Roberts UDM files lawsuit to leave Azimio coalition aya nĩ wathani wĩtĩkĩrĩtio korwo kiuma macio nĩ gũtũmũrĩkĩra hamwe mũthenya wa mũthenya nĩkĩo twĩna wakiri atũteithie kũmenya andũ aya mathamire kuma kũrĩ Azimio la Umoja One Kenya rĩ hihi nĩ mabatiĩ gũthama he matacũkĩria o mothe mangĩtacũkĩrio ma kĩwatho icio nĩcio ciũria itũgũkorwo tũgĩkĩũrania mũthenya wa ũmũthĩ nĩ gũkĩona nĩ dispute registrar akĩreganĩte gũkorwo akĩmĩthuthuria kana we nĩ aratigĩire kĩama raugire ũcio nĩ ũhoro wanyu niĩ ndirĩ hau rĩu ũrĩa mũkĩenda gũkorwo mũgĩtwarithania na mbere na rauga auri ũhoro wa majority na minority rĩ araugire ũcio naguo ti wĩra wakwa niĩ ndaregistre ciama rĩu ũhoro ũcio wothe rĩ ndatigĩra mũndũ ũgwĩtwo speaker wa bunge ya bũrũri nĩ kũririkana nĩ kuona thĩinĩ wa koramu ĩno ya gatatũ tũgĩtarĩrio ũrĩa bunge ya bũrũri ĩkĩgayanĩte namba na nĩ ũkĩona Azimio rĩ kũringana na ũrĩa andũ mathurirwo nĩyo ĩna andũ aingĩ kwĩ andũ mauga 175 nguona ngathĩti ĩno yauga 173 Kenya Kwanza nĩ kuona mena igana rĩmwe rĩa 68 no na kũrĩ na bunge arĩa matakĩrĩ mwaho wothe magĩcagũrirwo na tigiti wa mũndũ kĩũmbe makoragwo marĩ 12 watukania andũ othe wongereire andũ 47 atumia arĩa magĩkoragwo magĩtukanio hamwe na bunge yarĩ wakora atĩ nĩ kũrakĩoneka hihi kwĩna andũ kana kĩwatho gũkorwo kũrĩ na amemba 349 no nĩ gwacokire gũkĩgĩa na thama ya kĩũteti na mũndũ gwĩtwo Ali Loba nĩ ũmwe wa andũ arĩa magĩkorirwo magĩgĩthama
agĩthuurĩtwo na kĩama gĩake kĩa UDM na rĩu nĩwe ũyũ arenda gũthiĩ kũrĩa igoti-inĩ gũkorwo agĩkiuga ndekire mahĩtia no nĩ gũkĩririkana nĩ kũrĩ kĩwatho rĩ nĩ makoragwo mandĩkanĩire koguo ndabatie gũkorwo agĩthama mbere ya mĩeri 3 kinya mĩeri igana rĩndĩ ngũrika ngirumiti ĩyo ngĩmĩona no rĩtangĩririkana wega kũria wakiri no na ũgĩtuĩka nĩ gũthama nĩmakorwo mahetwo within a certain time ngagĩciria rĩngĩ ihinda rĩu rĩtikinyĩte rĩa gũkorwo we agĩthama no nĩ tũkũmũrĩka macio koguo tũgweterera na to kĩama gĩkĩ gĩthamĩte kwĩna ciama ingĩ cigĩthamĩte na ona andũ aya andũ kĩũmbe rĩ nĩ kũririkana 10 nĩ makorirwo makiuga ithuĩ tũkũnyita mbaru mũndũ ũgũtwo William Ruto ngwĩciria o mũndũ arakĩgeria gũkorwo agĩikara mwena wa thirikari no na ũkĩrĩ ũguo rĩ no gũkorwo andũ magĩkĩhe kĩama kĩrĩa gĩatũmire gĩthurwo gĩtĩo na kĩu nĩkĩo kĩũria kĩnene mũno makĩria kĩragĩthiĩ na mbere warora harĩa gakoramu-inĩ ka mũthia rĩ hena kiugo kĩandĩkĩtwo hau majority leader kũrariga atĩrĩrĩ no gũkorwo akĩrĩ majority leader tondũ wakĩrora rĩ mũndũ ũgũtwo Opiyo Wandayi arathurĩtwo eta majority leader nĩ andũ megwĩtwo Azimio wathiĩ kũrĩa kwa ODM ũgakĩona marathiĩ na mbere gũkorwo magĩtindĩka agenda yao me majority na mena kĩhoto tondũ nĩ waingĩ kũringana na ũrĩa magĩthurĩtwo agĩkorwo mekorora mwaho wa Azimio wĩta kĩama no nĩ kũrĩ na kĩũria kĩngĩ ningĩ kĩragĩũka kĩgĩmaine na hihi Azimio nĩ kĩama ka nĩ ngwatanĩro kĩama gwĩciria nĩ ciugo cia gĩthũngũ na nĩ cirathiĩ gũcikĩnganjaga ũguo nĩ harĩ kĩũria kĩu mũno tondũ karigwo ũkona mũtongoria ũngĩkorwo nĩ acagũrwo na tigiti wa ODM ĩyo nĩ kĩama kĩrĩ ta ODM o tũrĩa tũngiuga nake president nĩ wa UDA na Tony nĩ wa UDA no karora ndacagũrirwo arĩ ta mũngano wa Kenya Kwanza koguo akĩona kũrĩ maũndũ maingĩ mũno makoragwo ma gĩkatiba na macio mangĩkĩrũmĩrĩrwo tũgĩkĩiye gũkĩmenya majority no nĩgetha gũgĩcagũrwo majority leader rĩu nĩ kũrĩ neri kũroneka gũkĩandĩkithio kwĩna erĩ rĩu kũrariga rĩ no gũkorwo akĩrĩ majority leader koguo macio nĩ mũtũkorwo tũkĩmũrĩka mũthenya wa mũthenya wa kiri twathiĩ karatathi-inĩ ga gatandatũ rĩ nĩ ũhoro wa president ũgwĩtwo Ibrahim Ghali of Sahrawi president wa kule Sahrawi Arab Democratic Republic nĩ kũririkana he kaũndũ tũrahutĩtie kiumia kĩhĩtũku kĩgĩmaine na ngucanio yarĩ ho gatagatĩ ga bũrũri ũyũ na bũrũri wa Kenya nĩ ũndũ wa ndũmĩrĩri yatũmĩtwo nĩ rũrenda rwa mũndũ ũgwĩtwo deputy hĩndĩ ĩyo akĩrĩ deputy president rĩu nĩwe president witũ wa bũrũri wa Kenya mũndũ ũgwĩtwo William Ruto no rĩu nĩ kũragĩkĩrutirwo ndũmĩrĩri kũratuĩka atĩrĩrĩ ũndũ wothe ũrĩkoragwo ũkĩrutwo rĩ ũrĩkĩrutagwo na njĩra ya diplomacy nĩ kĩo nĩ tũkĩrĩ ma ambassador arĩa magĩkorwo magĩteithĩrĩria gũkĩiguithania mabũrũri matiganĩte na rĩu kũragĩtuĩkire ndũmĩrĩri ciothe rĩ ciriumaga harĩ diplomacy gũtiriumaga atĩ kwĩna mtandao wa ng'ania aca kĩrĩa kĩroragwo mũno makĩria rĩ nĩ kuma kũrĩa kũrĩ obici cia ũiguano wa mabũrũri nĩgetha gũtigĩrĩra atĩ gũtirĩ atĩ ũndũ wothe ũkũhĩngĩcana na ngwĩciria kau nĩ kaũndũ kega nĩgetha tũgagĩtigaga gũkorwo tũkĩhĩngĩcana na njĩra yothe tondũ wa bata mũno makĩria nĩ ũrũmwe wa mabũrũri na nĩ ũkĩmenya atĩ Africa nĩ kũrĩ na kĩndũ gĩtagwo African Union na bũrũri ũyũ ũkĩrĩ ũmwe rĩ ũbatiĩ gũkorwo ũgĩtindĩkanio na mabũrũri marĩa mangĩ ngwĩciria nĩ kaũndũ kega ta tũtware rĩrĩ karatathi ka kanana ka ngathĩti ĩno ya The Daily Nation nguona tarĩ ũhoro mũthaka mũno wĩho nĩguo nĩ the best of talent at National Music Gala maũndũ maya nĩ twaugire nĩ macokereria rĩu nĩ kwarĩ na maũndũ ta folk songs ciainagwo nyĩmbo cia tradition ciana thĩinĩ wa Thũkũma Music Festival na maũndũ macio mothe ĩno mbica ĩhũrĩirwo kũrĩa Kisumu Girls rĩu maũndũ maya nĩ macokereirie ndĩ nĩ twariganĩirwo nĩmo kuma corona yũke rĩu ũgakĩona maũndũ maya nĩ macokereirie na nĩ ũndũ mwega the year's event has seen more than 600 class entries including learners from kindergarten to university mano maũndũ megiĩ gĩthomo mĩtaratara ya gĩthomo na macindano maya tũgakĩona nĩ ũndũ mwega rĩu maũndũ nĩ macokereirie ũngĩona nĩ ciana cietĩkĩrio rĩu cithiĩ thĩinĩ wa music festival ici nĩ kuga onako gakorona nĩ karoneka rĩu nĩ kaugĩte kwa heri nĩguo nĩaga mũno makĩria na ndakĩiguire nginya mũndũ ũgwĩtwo George Magoha agĩkorwo akiuga maũndũ maya nĩ magema mũno ona gũkĩra mbere gĩtũmi nĩ kĩ nĩ ũndũ wa CBC na ngwĩciria nĩ kaũndũ tũgakorwo tũkĩmũrĩka mũthenya wa rũciũ na mũthuri wĩtagwo Samuel Njenga tũmenye ũhoro wa gĩthomo gĩa CBC rĩ nĩ ũrakorwo gĩkĩhatĩrĩrio mũno makĩria na thirikari nĩ iragĩthiĩ na mbere gũkorwo ikĩgucania na mĩaho itiganĩte tũmenye hihi gĩthomo gĩa CBC rĩ mwerekera nĩ ũrĩkũ ndĩraiguire mũndũ ũgwĩtwo Magoha akiuga ona no ũthome ona handũ ũtegũthiĩ gũtinda ũgĩthiĩ university na gũthiĩ university ũru no ũkorwo no ũkĩandĩka andũ mathiĩte university na ti kuga atĩ mũndũ ũthiĩte university onake ndagĩkĩandĩka na mawĩra tũthiĩ karatathi rĩrĩ
ga 10 karatathi ga 10 ni wirigite kuigwa mundu gwitwo president akiuga ni tukoretwo twikitio CRB na njira nene muno makiria no ri uhoro ucio ni ukinyete muthia na riu ni ukiringana na mundu gwitwo kana ukiringana na CBK ino ni bengi nene ya guku bururi-ini ni raikurio ikihitukia kambuni o iria cibatie gukorwo cigikombithania cia online na ni ukiona gatagati ga kindu gwitwo 288 kambuni 248 ni kambuni o 10 ciragikurio cikihitũkio tu gugitigira ati ici ingi 278 ciambete guikara uguo kwa mundu ugikitie CRB he ici 278 ri abatie kwamba gukuruta tondu ndahetwo rutha wa ukorwo na gikombithania mbeca ici ni ukurikana kurari na kambuni nyingi muno makari ciragithia na mbere ukorwo cigikombithia andu no na iria nyingi ciuikaine muno ri ndirona ta irahitukirio tondu ungikirora iria imwe cia cirakihitukirio ri ukiona ta hena ciha cigwetetwo hena Get Cash Capital Limited hena Glando African Limited Jijeng Credit Limited Kweli Smart Solution Limited gatagati ka ingi iria tuwetete cio tuhuthagira thiini wa application citu cia thimu ona ndiraciona ona ndinona na ndikiwe kana cio gucoka cikihitukio kana uthie ate ni njue andu ni manahuthira Blanch hena ingi itagwo Tala hena Okash ici ndinakorwo ngigiciona waikuruka hau the mundu gwitwo Muthoni ni ukuona mundu gwitwo KRA ri ni arethana na njamba itagwo Basil Criticals Basil Criticals da muthomo gwitwo ndwari ri muthuri uyu niwe utuikaga niwe wanengerete mundu gwitwo William Ruto mugunda wa eka 2,500 riu ri ni aratengerio ni KRA ni undu wa kindu gwitwo igoti atarihite ria ciringi milioni 6.1 ni aretho icio ni mbeca nyingi na rimwe no ri kuri ucio muthuri riu angioneka ko uyu ri ucire tukumwetha kuria Taita Taveta tondu he ndi ari mumbunge wa kuu Taveta na ngwiciria ni agwethana nake tumenye atiriri ni agwikio ngono kana uyu ni deep state no mugunda ni wathirire mundu wa ureaga ni mundu gutwala ila Amolo Odinga na riu after mundu gutwika president ri agikiuga niwe wakenengerire William Ruto na kewire ugethira president agitwika president ri atindaga arumirirwo muno riu ni agitiganagwo nake akahorera uwe kurikana mundu gutwo Rigijire ni aratengeragio ni ndu wa gikuo kia governor uria wakire kwa kuria Nyeri no riu ningi ni araherio mahitia macio atwika deputy president koguo watuika mutongoria wa bururi tumaundu matakinyagirwo kwe maundu magagwiciria matatindanagirwo na muno twathi turi hau karatathi kau ri na neguona mundu ugwitwo Jacob Ochola Mwai niona ule mahanaine na president Mwai wa Kibaki muno ni muriu 62 years mundu wa president wa hau kabere kuratuika atiriri muthuri uyu ni ari na kesi endaga riri mbeca iria cigitiganagirwo kana ene endaga inheritance no riu kesi iri ambikite igoti-ini ri ni irateaneirio riu muthuri uyu ri ngwiciria gutire kindu ona kiekuona na nona ritwa riake ni Ochola ni Ochola ngwiciria riri ti wa mutumia wa mundu gwitwo Mwai wa Kibaki kurarikana in 1960 Mr. Ochola ri ni akorirwo akira igoti uhoro wigie ndugu ino ya kana ni guciarwo aciaritwo thiini wa family ino na kinyagia ithio ria korirwo agikua January 28 1981 kana ndahitania atia ndagate whom he knew as his father died uria taithe acokire gugakuukirwo ithe ni munene ni ugukirio miaka 67 muthurire ni ndu amenya Mwai wa Kibaki ndithoguo akiuga tuiria areretwo ni mundu uria eciragia niwe ithe no ari adopted na ni agikorirwo agicego na ngona ciana ici ingi ni ciui Mwai wa Kibaki ni moite akiri na no gwiciria he kindu aheirwo na nikio jaji arauga atiriri ate jaji araugire mundu gwitwo Judy Kibaki mundu gwitwo Jimmy Kibaki na mundu gwitwo David Kagai na Anthony Githinji ate maundu maria mundu gwitwo Ochola endaga ri ni ahingeirio koguo ndabatie kuria kiuria o giothe uguo niguo gwatuika koguo ni ukiuga kesi yake ri uhoro wake ni wa gikuru uhoro ta wathirira hau tathi riri karatathi ga 14 karatathi ni ga 14 ri kurorio kiuria ati where are our sons ici ni njamba ithatu mundu gwitwo Martin Mugai mundu gwitwo Vincent Wino na mundu gwitwo James Muthee kwina aciari maroria atiriri ciana citu ciathire ku ni kura morite ciuria icio ni irorio muno na wathirikania hari mundu kunjirite tuge kana
kana korite tukiaria rugano ruru tondu ni urakora maita maria maingi andu ni marora na kwanza ngatheti rauga atiriri 2 of the men are said to have been taken away by people who identify themselves as police officers. Ni wanakora muno andu aingi muno aria moraga wigua ni borithi mamoire makamahunge kana ki ile korwo ni mikoreka huthira ringi maritwa ma borithi kaingi gugitweke no borithi uria maragika maundu maya no ni ngatheti rakiuga uguo koguo ciiko ta icire ho no tugitigana horo uyu ciana nacio ni irora muno makiria ringi gakorwo ringi ni aciari mataraiko magikimenya kana makigite mihango mingi kana ciana tondu ikire miciga korwo ringi ni citukanire ni cingiranie muno na ciana hari kana kamwe kagite kuria garetwo atiriri Joseph Njuguna Mwangi ka miaka 11 karorire kuria KU primary school thukuru wa KU ni gakirathi gia gatano na gakorirwa kiono uria mwisho Saturday thaa 1 cio tuko Royal Star kihunguro na gukiro ungigikimwono ukorwo kiuga session ni ya borithi ni tuheanite namba ni hari na namba ya thimu 0780 15 64 84 0780 15 6484 no wethe kama wagithinji wa Wega TV ona kana muthoni wa Wambugu ngiona mwana uyu tugiteithie mwana uyu akiona ni na nyina niguo aya ni hega muno makaria gwiciria ndumiriri ni yakinya wega na tuguthie na mbere tukimithoma thiini wa tabarira cito undu umwe na tabarira ngoini tugithiega na mbere tuthie riri nginya gatuni-ini ka muthenya wa umuthi gatuni gaka ri gakingenia muno gatuni gaka warora thiini ri kena mundu gwitwo Ruto niwe gibara-ini na mena mundu gwitwo Ligiji ndaikia maitho haria thutha ri ngona mundu gwitwo Musalia Mudavadi na ndaikia maitho wega ri maitho maria macorithirie gitikiria gia thutha ri ngona tari mundu gwitwo Wetangula no gibara giki ri kiandikitwo Kenya kana ngari na yandikitwo Kenya no ndereba uriu ri arenda gucomorwo na aracomorwo no IMF riu ri kuratuika atiriri eno ni International Monetary Fund aikodi rahetia riu muthuri uyu ati kuria mathie riri etagwo Road to Reality marathiaga na njira na manifesto na riu na hakinya kindu gitagwo reality ni macenjia barabara na barabara ino ni macenjia ri agarurirwo ni IMF ero ruri uria mureci vile murifikiria sivo mugithie kuringana medikithia maria murugite ni mugutungatira Wanjiku na muhindi ya campaign the reality ni ati kuriona maundu maria tufati guko tukihingia twita bururi kana twi handu he ngombo twanako tukigunika muno na IMF and especially ti hindi twambiririo hindi ya COVID-19 ndio monekire muno kinya makiongerera mbeca iria magituheaga cia kibururi no gakiona riu tukiri na ngombo nyingi muno makiria riu tatwe rungu rwao no maretwira rora nyu na wanakigwa yo maundu maingi mekege mainye na ngombo ici kinyagia horo wigie port no tutahwo ngagiciria uria mareciragia ringi tigwo gukihana na hega muno makiria tathie riri he pull out ino ya health na ni kaundu kagenia muno makiria na ndaririkana kaundu wanjirire ndaigua gukurerwa atiriri combine contraceptives ni njega no riri no citume mundu ahuruke contraceptive ri ate no ikurage ni wega gucitukania no huthure hi ya cindano no huthure ri ngianga ikiragwo thiini no menyerere atiriri citukanite ona cikurage na no wanjirite atiriri eka undu wanjiraga kegemaine na contraceptive ici ndakurie ngatheti yugete ati pull out yario muthenya ta wo muthi uririkana yaugire ati hingo ciothe irutaga wira ni gukorwa na P2 babies kana baby kauga P2 ni karia ndawe ni anyuo no ndinaruta wira ino ne gukorwo no ikurage ri hindi ria contraceptives cia nyuo thiini wa mwiri ikoragwo ikialter hormones cia mundu na ngigwiciria ungikialter hormones maita maria maingi ringi watukania dawa ici ni gutukania hormones na ngagiciria macio ni maundu maria mangicungiriria kinyagia gukua ngatheti njega muno makiria rucini rwa umuthi kinyagia horo wigi kuiria cikorwo cikihanika natural disasters. People in Kenya arid and semi-arid tukoragwo muno tukiguthwo ni ng'aragu na miaka 3 nao gwakirikana kwina ng'aragu ikoretwo kuo na ni kuri andu makoma magikua kimwaka kumana na ng'aragu ndakiona 45 people who die from natural disasters globally every year 5,000 andu ingi muno magikua thiini wa thi
macio nĩ maũndũ marĩa marĩ pull out ni rũcinĩ rwa ũmũthĩ na ngakiona ta twarĩkia thengia no ũkiugire tũthiĩ karatathi-inĩ ka mũico karatathi-inĩ ka mũico rĩ rakĩra nĩ women's volleyball nĩ tũgĩte Malkia Strikers nĩ marathithiĩte kũrĩa kũndũ gwĩtagwo Belgrade na no maragĩthiĩ na mbere na gũtraini hau kĩanda rĩ nĩ cigemania na andũ metagwo SLC arĩa maroraga mĩcara kũratuĩka rĩu ambunge rĩ marenda kĩndũ gĩtagwo allowance cicokio citikeherio nĩ SRC ũrĩa rendekithĩtie na mũndũ gũtwo speaker na ndagũrire atiriri haha ndo matihĩtanagia haha nĩ maiguithanagia mũno rĩu nĩ mareria mũtongoria wa SRC mũndũ gũtwo Lian Mengichi atiriri horera ũguo gĩkĩ nĩ kĩhoto gitũ na mũndũ ũrĩa ũraragia ũguo rĩ ona nĩ speaker mũndũ gũtwo Tangula araugire nĩ akũmarũĩrĩra na njĩra ya mwanya mũno makĩria hau akĩrĩhota gũkinyia magathĩti maitũ pesa nini nĩ maheagwo mbeca allowances ũkiona among MP wa ani na ĩno nĩ sitting allowance kũrĩa bunge ũkaneo 5,000 MCA gũikara tu thĩ makaheo 3,000 housing allowance in Kenya that parliamentarians are now entitled to 150 bunge yothe ngũciria nĩ ũhoro mũhiũ ũcio na no wega magĩkĩheo kĩndũ no ningĩ rĩ angĩkorwo no cinyihanyihe rĩ nĩ matiga gũtindĩkĩrĩria cingĩhe nĩ cinyihanyihe reke tũrore ndũmĩrĩri cigana ũna mũndũ gwĩtwo no akĩganda rĩ aranjĩra watching from Gĩtũrũ Kandara na mũndũ gwĩtwo Vincent Ogutu aranjĩra tũhe mũno makĩria na mũthuri Nyarari wĩtagwo Magi Kĩrũri aranjĩra good morning na akanjĩra ngũgeithie mũno makĩria na nĩ ngatho cia mwanya mũno makĩria acio nĩ amwe arĩa makĩingĩrĩte kũgera mũtambo ũrĩa wa Facebook arĩa hamwe na mũndũ gwĩtwo Charles Wanga Ogato Vincent Ogutu Elijah Gĩthua Mũnyoge na mũndũ gwĩtwo Jimmy James Irogo nĩ ndĩrona na mũndũ gwĩtwo Miki Macharia na njamba ĩtagwo Ben Kinyozi nĩ icio ingĩ ndĩcokereria tũgĩthiĩ na mbere kĩreka-inĩ rĩakwa rĩa mũthia no gwa kahinda gaka tũikĩrie cihandĩte wega thaa ĩmwe kahĩtũkia ndagĩka 6 nĩgetha ũgĩkorwo ũgĩcokereria na wakiri nĩguo ndũgathiĩ haraya tũracokereria na ndereti tũmenye hihi nũ wĩna andũ arĩa aingĩ thĩinĩ wa mbunge ya bũrũri wa Kenya. Asante.